44 ndakinyia ngeithi cianyu riu ndirerwo kuria Embu kuria Marvel Hotel kuria swimming pool ine gwikiritwo TV niwe marerorera na nimendete kigoco giaku muno asante na ngakimera magikare hau nigetha tukigoce Ngai na ngakimera nie no ndakifundithania guthaka keyboard guitar na indo iria ingi ciothe riu ku nyuma ngorire keyboard igitwe hau rira ndonyire guo monire kihonia ne giakinya kanitha inyuothe mwina makanitha na mutie na thaki ya keyboard marehe ikuria kwa Teachers Talent Nurturing Academy nigetha maundu tuhote kugoca Ngai na njira njega ndimwira njitagwo Mwangi wa Keyboard the Teacher social media ini ciakwa ciothe YouTube kule Facebook no Mwangi wa Keyboard the Teacher no ngienda kunginyira ni 0728103947 0728103947 uka gufundithia nigetha orona we rucio ukarira asante sana amen asante sana karibu sana Samki yes aha happy madaraka ni madaraka day niyo niwe ndurite akuhejuge jamhuri ona no iguka no iguka ni okay na ndatida hala kanitha ine gwitu St Clement okay na twarathimwo muno riu ni twoka haha nigetha tugoce tugakunyita ogeni be miroreri wa Kameme TV wikarania hamwe na ithu nginya riria ciri handa 5:30 tugoce Ngai na tuigue kiugo ya kurathime amen muno ri ungi twina muhuri wa ndarama ogwitwo Sami wa ndarama amerumagia kurumirumia asante sana na hari uguo ni akoragwo agiteithiririo ni mundu witwo Rockstar hau uguo mwena ucio nginake good magondo magakorwo mahana uguo thiini wa tabarĩra ino ngakimenya timu yakwa yothe cameraman ni harĩrĩirie mundu gwitwo Daudi ndiramwona haha mena mwana kiongi wi hahoguo ngakimenya kuria iguru mundu gwitwo Jose kana producer na timu yake yothe aria mwi hau technical othe nigetha tabarĩra ino itigirire ni iraimana kuguo jana njira njega muno thauti ni irakinya wega mbica ni iragukinyira wega mugambo ni uragukinyira wega uguo nawe wi hau uri kirio gwika no gwitwira mugambo hana atia kigoco kihana atia umuthi no agitwendithiri kana ukendithiria andu eri happy madaraka day we ugutuma message ugatwandikira hau uguo namba yo ndakunengere ya WhatsApp ugatutumira haha uguo nake producer akamikira ha screen ine nigetha message yaku igatwika ya kuonekana nigetha tugoce Ngai hena ibuku ri gutuhingurira kigoco kia muthenya wa umuthi thiini wa Thaburi igana ria 18 verse kana muhari wa 27 naguo ukuga atiriri wewe hau ina ibuku ni wega ugithikiririe Thaburi igana rimwe ria 8 kamuhari ga 27 nigekugo Jehova niwe Murungu na ni atumite utheri wake utwarire abarariai gukunguia abiririai gukunguia muri na mathigi moko mothe nginya hia-ini cia kigongona uguo niguo muthamaki witu egutwira muthenya wa umuthi twambararie moko maitu tugikunguyagia tukimwambararagia ni tondu twathie kigongona-ini giake tunyitirire ihia ciake maundu maitu mothe ni mekugacira nikio twi haha muthenya wa umuthi niga tukunguie Ngai tumwire ni agiriire tumugoce na thaburi na nyimbo ni tondu twoka mbere yake moko maitu oginya mathigi maria twinamo moe twete na iguru tumambararie o haria hia-ini cia kigongona na twenyita hia cia kigongona maundu maitu mothe makagirira nikio twi haha twambararie Ngai tumukumie tumwire amukire ogoci amukire otugi amukire kwambarara ni tondu wa mawiko maya ekite muthenya wa umuthi ndugiukire haria uri na iguru niga twambararie Ngai tukimwire ni agiriire na tumukunguie ni tondu wa mweri uyu mweru tamaka gukinyithia mweri uyu wa 6 ni kiama turi gatagate ka mwaka kana twi nuthu ya mwaka uguo ni kuga twatigia mieri ingi 6 na Ngai nowe uwi kana mieri 6 tamaka ni ugutobora Ngai uturagoca nowe uwi Ngai utukwambararia nowe uwi kana mieri 6 ni ugutobora Ngai utukwambararia mundu witwo Mathenge nowe uwi kana mwaka wa 2026 ni ugukinyaniria ona mwaka wa 2027 ni uratinda ukiaria uhoro waguo wa ugathurana ino Ngai nowe uwi na Ngai nowe uwi kana ugaimagara uthi uthurane kana ndugathurana na Ngai nowe uwi muthamaki uria tugakorwo nake mwaka ucio tugathurana riu tukiuga mwaka wa 2027 2028 Ngai nowe uwi muthamaki ona uri uratanyo Ngai nowe uwi kana agathurana toguo riu andu ni wega andu manengere Ngai uhoro
na mamwire mwathai twakunengera maundu mothe ututongorie tondu we uwi rucio rwitu ona thaa ici tukiumagara ta makano we uwi kana ni ugukinya ona thaa ici urethagathaga kumagara kuria guothe uguthie ta makano we uramenya kana ni ugukinya ngai uyu turenda kwambararia uguo munengeraga ihinda ukamugoca ukamwira tigane we ngai ukamunengera ugoci na ukamwinyihiria na ukamwira ngai ni wega ni tondu wa mawiko maya unjikiire ona ungikorwo hana atia mwambararie ona ungikorwo wina thina hana atia tambararia ngai ucio ona ungikorwo maundu maku maikarite atia tambararia ngai ucio na wone maundu maku ni megucenjia wone muturire waku ni ugucenjia riu ni kugoca ngai na tugitagirira ndungata cia ngai iri igutucerera muthenya wa umuthi twende Sitoma mwami wakwa yondo asia manene onike ora kumagio endesha yondo karuga kuima amokera isio ye kumoni ni wakwa ngekuone we mwega Yesu ere wo mone na rosio kinyatene Yedithina nirone Yesiana kora ni mweni getigera Yerore wakiheire Neguono Ona nyitete guoko mbere Yamukira icio Anosha kwa kumoni nime wakwa Neguonete we mwega Yesu Yereguo mothe na rocio Kinya tene Yedire no luiki kiugo ene kuone Yesia mane ni ukaringa Yesiona Ye aduri ukama hono pire Atumi Ye anake na ire fuoro Ye amokera isio Gadosha Ye kumoni nine wakwa Nekuone we mwega Yesu Ere uo mothe na rocio Kinya tene Edugata ya kuayubu ageni ameritona ya keriona mwele wake na idosia kelegana utirika onetio amokera isio adosia kwa kumoni nine wakwa nekuone we mwega Yesu ere uo mothe na rocio kinya tene Yesu veneria wone ngoma aigato tiketoria ekuigua yemerimo mengia kare ekuigua amokera icio ekumoni nine wakwa nekuone we mwega Yesu ere uo mothe na rocio kinya tene Yedire no luiki kiuga nekuone Yesia mane ni ukaringa Ye aduri ukama hono pire Ye anake na ire Ye amokera icio Ye kumoni nine wakwa nekuone we mwega Yesu Ewo mothe na rocio kinya tene
kwari mundu wari mutumu ritwa riake etagwo Batima niriguire Jesu akĩndwo akĩmwĩra Jesu njiguĩra ũka Jesu ũka nĩguo ũyokirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma thĩ ũcio Ngai nake nĩarutaga mũthĩni kĩara-inĩ mauti ũkamwambarania nĩguo marĩanĩre we wĩ Ngai na ndũgana mũndũ ũka Jesu ũka nĩguo ũyokirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma thĩ ritwa riake rĩkĩrĩte mothe rĩrĩa atwĩrire agĩtũiga mũbango-inĩ wake ũka Jesu ũka nĩguo ũyokirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma thĩ